Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Njambi wa Njaũ ũrĩa ũkũrehagĩra mohoro ma Inooro TV marĩ na Ken wa Kũraya nĩ acea ndeto iramwĩkĩrĩte kĩeha kwa ihinda. Ndeto augĩte nĩ iramwagithĩtie toro hamwe na arĩa marĩ hakuhĩ nake. Arauga page yake ya Facebook nĩ ĩrorĩte na ĩgatuĩka deleted kaimana koguo ndangĩrahotire gũkorwo akĩaranĩria na followers ake makinya 300. Njambi harauga nĩ arageririe kũ recover her page but she was not successful, ndarakorirwo akĩhota kũ post kana nginya kuona page ĩyo tondũ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthario nĩ FB. Nĩ kĩrĩa arauga ndanamenya gĩtũmi kĩayo gũkorwo ĩkĩengutio, no akauga mũndũ ũrahotire kũng'ang'ana biũ na arang'ang'ana ĩrakorwo ĩgĩcoka nĩ mwanake ũgwĩtwo Bruce Newton, ũrĩa ũrahotire gũkorwo agĩcokia page ĩyo thutha wake kũ recover page yake. Nĩ akorwo agĩikĩria followers ake ndũmĩrĩri arĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno akiuga, "Hurray, my page is back. Yesterday it was deleted and removed by Facebook under unclear reasons. I appealed but I failed. Fortunately, Bruce Newton Mugai worked on it at night hours. Asante sana, Bruce." Na Bruce mwena wake nĩ arakoretwo akĩaranĩria na followers a Njambi akĩmera Njambi nĩ atete page yake. Nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ, "Imagine I could have lost all of you. Facebook team made a mistake of unpublishing this page, but I am super excited we are back." Na akorwo agĩkĩra hashtag ya Njambi wa Njaũ. Na thutha wa page yake gũkorwo ĩgĩcoka, nĩ akũngũĩire birthday yake tondũ agĩkorirwo agĩciarwo mweri ũyũ wa May. Tũkamwendera happy happy birthday. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.